Muriega mwathani agocwo rucini ruo mothe nĩ Jumapili njega mwathani atuhete tugacemania nigetha tuthuthurie na twaranirie uhoro munini wigie kiugo kia Ngai. Ngai ni mwega nĩ akoretwo mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩ njũĩ o nawe nĩ akoretwo mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ waku. Ona kũrĩ ona moritũ nĩ tũĩ Ngai nĩ akoretwo agĩka wega na nĩ tũĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũmwĩhoka rĩa kũmweterera na nĩ arahingia maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni rĩngĩ nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai o harĩa twatigĩire mũthenya wa kiumia, na o ta ũrĩa mũĩ tũrathoma Thaburi ya 33 na rĩu tũkinyĩte mũhari 12 na mũthenya wa ũmũthĩ tũrathoma mũhari 12 wĩ wiki nĩ tondũ nĩ mũhari wĩna ũtonga mũnene wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ rũrĩrĩ rũrĩa mwathani arĩ we Ngai waruo, o andũ arĩa athurĩte magatuĩka ake kĩũmbe. Atĩ kũrathimwo nĩ rũrĩrĩ rũrĩa mwathani arĩ we Ngai waruo, o andũ arĩa athurĩte magatuĩka ake kĩũmbe. Mũhari wa ũmũthĩ ũratũrehera ũrutani wa goro mũnene mũno. Na ũrutani ũrĩa ndĩrona haha nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa kwĩiguithania na kwĩĩtania na wathani ũrĩa mwega nĩ ũrehaga kĩrathimo ona ningĩ gũtherema thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tondũ nĩguo mwandĩki wa Thaburi ararehe mbica ĩyo. Na nĩ mũĩ ibuku rĩrĩ kana thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciatũraga matũra marigicĩirio nĩ andũ mahoyaga ngai ingĩ cia mĩhianano. Na nĩ andũ mekĩrĩire na makarũmĩrĩra na magathingata ũhoi wa ngai icio cia mĩhianano. Na koguo ciana cia Isiraeli nĩ ciarĩ na mũnyaka mũnene mũno na nĩ ciarĩ na mũtũrĩre mwega mũno wa gũtũra mũtũrĩre metanĩtio na Ngai, to Ngai o wothe no nĩ Ngai ũrĩa arĩ we mwathani. Na koguo rĩ, o nĩ marĩ na mweke mwega mũno, nĩ marĩ na mũnyaka mwega mũno wa gwĩtanio ona ningĩ kũgĩa ngwatanĩro na Ngai arĩ we mwathani. Na koguo ona Musa akĩmaharĩrĩria rĩrĩa mathiaga me werũ-inĩ, Musa nĩ amaririkani na akĩmera, na nĩngenagio nĩ maandĩko marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 8. Nĩ Musa wamaririkanagia na kũmaharĩrĩria atĩ nĩ gũgakinya ihinda mũthiĩ bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro. Na nĩ arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari 10 atĩ mwakinya bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro nĩ mũkagĩa na ũtonga na irathimo nyingĩ mũno. No agĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũhari 13 na mũhari 14 akamera atĩ no kũngĩgakinya ũguo rĩ, mũtikanariganĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ mũtikanakinye handũ muge atĩ na ũtonga witũ na kĩo gitũ atĩ nĩ tũhotete gwĩkinyia harĩa tũkinyĩte. Na akamaririkania atĩrĩrĩ, mũtikaneke ũguo, mũtikanariganĩrwo nĩ Ngai. Na nĩguo ũrutani ũrĩa tũreruta mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ rĩrĩa twagĩa na ngwatanĩro, rĩrĩa twagĩa na gwĩtanio na Ngai arĩ we mwathani witũ, arĩ we mũtwathi, nĩ tũrĩ na mĩtũrĩre ĩna kĩrathimo. Atĩ rĩrĩa twagĩa na ngwatanĩro ya gwĩtanio na Ngai arĩ we ũtũthurĩte tũgatuĩka ake kĩũmbe rĩ, nĩ tũrĩ na mũtũrĩre wa kĩrathimo. Atĩ gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa Ngai athurĩte matuĩke ciana ciake kĩũmbe. Ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũrĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũririkanagia thĩinĩ wa Petro wa mbere gĩcigo gĩa 2 mũhari wa 9 atĩ ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte ciana cia Ngai. Tene nĩ twarĩ andũ gũtarĩ, no rĩu nĩ tũtuĩkĩte andũ tũrĩ. Tene nĩ twarĩ andũ wende, no rĩu nĩ tũtuĩkĩte andũ mendetwo. Atĩ nĩ tũtuĩkĩte rũrĩrĩ rũthure, tũgatuĩka athĩnjĩri Ngai, tũgatuĩka ciana cia ũthamaki. Nĩ tondũ wa gwĩtanio na Ngai nĩ tũgĩte na kĩrathimo kĩu gĩa gũtuĩka ciana cia Ngai. Atĩ Ngai nĩ atũcagũrĩte agatutua ake. Ngai nĩ atwĩtĩte, na kiugo kĩa Ngai kĩngenagia atĩ atwĩtaga arata ake nĩ tondũ nĩwe atũcagũrire rĩrĩa tũtaĩũĩ. Agatwĩta ciana ciake, ciana cia ũthamaki. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, we wĩ mwana wa ũthamaki? Na njĩra ĩmwe ya gũtuĩka mwana wa ũthamaki no njĩra ya gũtuĩka mwana wa ũthamaki na kwĩĩtania
na kwambĩrĩria ngwatanĩro na Jesu Kristo na ũhoro ũcio wa kũmumbũra. Na koguo no ngĩenda gũkũringĩrĩria angĩkorwo nĩ ũrerorera mahunjio maya na nĩ ũramenya thĩinĩ waku gũtirĩ ihinda rĩrĩ rĩakinya ũkagĩa na ngwatanĩro ya hamwe ya mũndũ na Jesu Kristo, ũgĩe na mweke ũcio wa kwamũkĩra Jesu Kristo ta mũhonokia wa mũtũrĩre waku, o kũmwĩra nĩ ngwenda ũtuĩke mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Toko wĩ haha nĩ ũrandora na ũkaithikĩria mahunjio maya no kamenya he hingo ta ĩyo yakinyire no ũkĩamũkĩra Jesu Kristo ta mũhonokia waku. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atuĩkĩte mũgwathi, nĩ atuĩkĩte mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ atuĩkĩte ũrĩa ũrĩ gũtongoragia, nĩ mũgĩte na ndũgũ ĩyo ya gũmwathĩkagĩra atuĩke nĩwe ũrĩ gwathaga mũtũrĩre-inĩ waku. Jesu Kristo nĩ arerirĩria atuĩke mũhonokia witũ ona mũtwathi, na rĩrĩa atuĩka ũguo nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya tene na tene, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ũrata wa tene na tene, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa rũgendo rwa tene na tene twĩna mwathani. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twaingĩra ũndũ-inĩ ũcio tũrĩ andũ arathime. Mĩtũrĩre itũ ndĩgũtuĩka ya tũhũ mũtheri, mĩtũrĩre itũ ndĩgũtuĩka nĩ mũtũrĩre ũtarĩ na njĩra, no nĩ tũgũtuĩka tũrĩtũraga mũtũrĩre ũrĩ gocithagia mwathani. Ndenda gũkwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, we wĩ mũrathime ongo nĩ mwĩine na Jesu Kristo, na nĩ arenda atuĩke mũgwathi, mũgĩe na ngwatanĩro ya o mũthenya, agũtongoragie, akũmenyagĩrĩre, akuonagie njĩra na akũhĩgagie mũtũrĩre-inĩ waku. Tũrohe mweke atuĩke mũthwathi ona ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ, nĩ tondũ nĩ ihinda arenda gũtwatha mĩtũrĩre-inĩ itũ na nĩ tũgũtuĩka ciana ndathime. Nguga mũrathimwo na mwĩkwo wega, Ngai akorwo hamwe na inyuĩ na amũtongorie. Marĩa mothe aramũtongoria makorwo nĩ marĩa arathimĩte na akamũra nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yanyu. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Mwathani tũracokia ngatho na tũkaraha rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wa gũtũririkania na ciugo cia goro atĩ ithuĩ twĩtanĩtio nawe tũrĩ arathime. Mwathani tũririkanie ciugo icio na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke cirikĩre ngoro-inĩ thĩinĩ na tũgĩe na gĩkeno. Ũrĩa ũraigua mũcete reke agĩe na thayũ nĩ kũmenya atĩ ũrĩa ũkũĩ nĩ mwana waku na nĩ ũmwendete na nĩ ũmũrathimĩte nĩ tondũ nĩ mwana wa ũthamaki. Moritũ marĩa mekwo Mwathani thiĩ ũgĩtũnyamarũraga, thiĩ ũgĩtũteithagia gũtwarahũra nĩ tondũ nĩ tũĩ tũrĩ ciana cia ũthamaki. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku. Kinyĩra aciriki aitũ harĩa marĩ, makinyĩrie wega waku Mwathani, matuge na riri waku mũnene. Rathima bũrũri ũyũ witũ, tũrambararia na kũrĩ we ũrathimwo nĩwe. Twĩke wega nĩwe twetereire, nĩwe twĩhokete na tũtikũrwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ tũrĩ ciana cia ũthamaki. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen.